ndũngĩohwo ũkwakwo rĩkĩ tondũ bũrũri wa Kenya tũtitongoragio nĩ Bibilia, tũtongoragio nĩ gatiba na thĩinĩ wa gatiba gũtirĩ watho wa kuoha mũndũ ũkomete na mũtumia wene. Thĩinĩ wa gatiba twĩna watho wa kuoha mũndũ ũnyitanĩte kĩa hinya na mũndũ ũkomete na mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Maũndũ maigana maũndũ merĩ no tũthiĩ Bibilia-inĩ gũkoma na mũtumia wene nĩ wega ti wega kuringana na in fact wa Bibilia specifically Mathayo 10 Ngai nĩakananĩ watho-inĩ wa Ngai nĩ gũkananie ndũkanekĩtia ndũkanakoma na mũtumia wene. Haya tũkĩrega kwa handũ nĩkĩ tũkĩhũthĩra watho ũcio wa Bibilia tondũ bũrũri ũtongoragio na constitution, tondũ bũrũri wa Kenya ũtongoragio na katiba. Kenya is not a religious the government of Kenya should not be religious. The government of Kenya should be secular. Na nĩkĩo tũtongoragio nĩ gatiba. Bibilia twĩna Bibilia kũrĩa matongoragio nĩ Bibilia, kũrĩa matongoragio nĩ Quran, kũrĩa angĩ matongoragio nĩ ng'ombe, kũrĩa angĩ matongoragio nĩ irĩma. Tondũ thĩinĩ wa gatiba ĩno tũtongoragio ta bũrũri nĩ ihete mũndũ wothe wĩyathi ũhoe kĩrĩa ũngĩka atĩa ũngĩenda. And now here comes a president is a symbol of unity. A president is a symbol of unity. Koguo ona angĩkorwo nĩ ũrĩ ndini ĩrĩa we mwenye kĩũmbe wĩcagũrire wĩta president rĩ, you are a symbol of unity na ndũbatiĩ gũtongoria bũrũri wa Kenya wĩ religious. Tondũ ũngĩtongoria bũrũri wa Kenya wĩ religious rĩ, nĩ ũgũkorwo wĩna kĩndũ wĩtagwo rĩrĩ mapendeleo. Nĩ gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo mapendeleo na favorism, tondũ andũ arĩa matarĩ a ndini yaku rĩ ndũrĩ maheaga kĩhoto kĩao thĩinĩ wa thirikari yaku. Wanita andũ arĩa mũtarĩ a wĩtĩkio ũmwe ndũhe maũndũ ũtarĩ mekagĩra tondũ mũtirĩ a wĩtĩkio ũmwe, and that is very wrong. Wanita so president ona angĩkorwo nĩ Mũithĩramu kana akorwo nĩ Mũkristiano abatiĩ gũkorwo symbol of unity, atongorio nĩ watho wa bũrũri. Ũhoro wa ũndini wake wakinya Sunday kũrĩa athiaga kanitha nĩ athiĩ, no State House rĩ ti gĩthaka kĩa mũndũ na mũka. State House rĩ ti kwa nyina wa mũndũ. State House rĩ nĩ gĩthaka kana nĩ mũciĩ wa Akenya kĩwatho. Nĩona State House nĩ mũciĩ wa Akenya kĩwatho. Nĩkuo tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ ithuothe gaico na gaicũkũrwa, no tondũ tũtingĩigana State House ithuothe na nĩ itũ rĩ tũgaikara thĩ watho ũgatwĩra atĩ cagũrai mũndũ ũmwe ũrĩa ũraikaraga kũu rĩ gwĩta mũciĩ wake akaũhũthagĩra kũmũtongoria. Na nĩkĩo president aritaya rĩ ndararaga kũu mũthenya ũngĩ tondũ ti kwamũka na ti kwanira. Aritaya kũu nĩ ta Maathai na Thurwa rĩ agakatĩa agacoka kwao. Koguo State House rĩ ndũbatiĩ gwaka kanitha State House, tondũ waka kanitha State House rĩ nĩ warehe kĩndũ gĩtagwo discrimination. Tondũ State House nĩ ya andũ othe rĩ, Akristiano rĩ, Aithĩramu rĩ, Buddhism rĩ, andũ arĩa mahoyaga ngoma rĩ, andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai, andũ arĩa mahoyaga Kĩrĩnyaga rĩ, andũ acio othe State House nĩ yao. Waka kanitha rĩ nĩ waka kĩndũ gĩtagwo discrimination, tondũ Aithĩramu arĩa magĩũkaga kũu rĩ nao marĩthomagĩra kũ, Buddhism rĩ cirĩũkaga kũu rĩ ithomagĩra kũ, andũ a Illuminati rĩ arĩa marĩũkaga kũu rĩ nao marĩthiaga gwĩka atĩ marĩthiaga kwĩhoyagĩra kũ, tondũ gatiba ya Kenya rĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩtio ũkorwo wa Illuminati. Biũ Wanita nĩ gwĩtĩkĩrĩtio hoya kĩ hoya kĩrĩa guothe ũkwenda. Nĩwona so it is very wrong for a president gwaka kanitha thĩinĩ wa State House. That shows discrimination na nĩ gũtua bũrũri religious, and it is very wrong tondũ bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gũkorwo wĩ secular. A religious president is a very dangerous president to any country. Yes, bũrũri wa Kenya nĩtwĩtĩkĩtie Ngai na nĩtũhoyaga Ngai andũ arĩa aingĩ nĩwita na nĩ wĩyathi witũ, no nginya tũngĩkorwo tũgĩtongorio nĩ watho, tondũ tũngĩtongorio nĩ Bibilia twĩta bũrũri rĩ bũrũri nĩwatuĩka divided. Koguo nĩ wagĩkĩigua bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi wa kũhoya kũrĩa ũrĩenda, waigua nĩ kũhoya ngoma, waigua kũhoya ng'ombe, koguo it's our constitutional right. Yes, koguo mheshimiwa tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩtwakĩonire mĩrũrũngano mĩnene mũno ya mũthenya wa Sabasaba, na mĩrũrũngano ĩyo tũtingĩ compare na ũrĩa wahanaga tarĩki 25 ĩrĩa yakĩrĩ kũririkana arĩa mangĩkuĩrĩire kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩhũrwo rithathi na mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Na rita rĩrĩ tũronire biacara nĩ cirabunjirwo mũno na kaingĩ ona kũrĩa kũrabunjirwo biacara ici ona ti mũno nĩ mĩena ya Mount Kenya, ũkaigua nĩ Kiambu, ũkaigua nĩ Murang'a, ũkaigua nĩ Kĩrĩnyaga.
hii ndikiwe kana maandamano maya marari ku Sabari is it ordinary maandamano kana ni maandamano funded kana kurathia gatia cira no cira wona ungi na niwega tuhe andu itu history bamenye haria tumite haria turorete na haria turoretio mweri wa 2024 Akenya othe kuma kona cia bũrũri wa Kenya nĩ meyumĩririe na mũno meyumĩririe andũ arĩa metagwo Gen Z na basically no tũmete andũ ethĩ tondũ wa between 18 years and basically kĩndũ ta 40 years gĩkundi kĩu nĩkĩo kĩeyumĩririe 47 counties of this republic and it is on record na andũ acio rĩrĩa maumĩrire June last year gũtiarĩ na vandalization ya properties kana business gũtiarĩ na chaos na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakuire na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe nduka yake yabunjirwo no bũrũri wothe nĩ warũgamire ki na nginya Akenya othe mekũrĩa marĩ makĩoneka ta maunga mũkono maandamano macio na ciana icio cigĩcongratulĩtwo mũno na ciana icio tũkĩona they are heroes tondũ maumĩrire gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo finance bill maumĩrĩte gũtetia thirikari nĩ tondũ wa mendekithia Maria President William Ruto akoretwo agĩka thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo matakenagia mũingĩ and they were very categorical maigaga we are progress we are patriots and we are leaders and we are not coming to overthrow the government all what we want as a Gen Z we are advocating for a good governance maigaga William Ruto all what we want we don't want to occupy your position we don't want any dialogue to negotiate for a half government. All what we are asking for as a sons and daughters of this republic, it is for a good governance. That was their key message. Kana mahani? Niguo. Awazo no amakire to muno. Amakia muno ri. Tondu nyu muri Akenya mwa gucambikire muno ri. Agicoka ndũigwo. Acoka ndũigwo dire. Ekirera moye kile tu. Mugikire ni wa ũrĩtwo mugikire. These people originally they were not criminals. Originally Mugiki they were not criminals ni anake macokanĩrĩirio nĩ andũ marĩ na idea makĩona atĩrĩ thirikari nĩgũtagĩra andũ takataka ĩtũngĩingĩra estate-inĩ twarie na andũ arĩa maikara estate-inĩ ĩyo tũmere o mũciĩ gũtũhe ciringi 10 kana ciringi 5 na ithuĩ takataka ciothe cia estate tũkoyaga tũgathiĩ gũikia dump site that was the idea anake acio makĩnyitana na makĩambia kwaria na andũ na kĩrĩa na randos na ikari na makĩambia kũingĩra ndondoa na kawa kũrĩa kũngĩ o mũciĩ ũkaruta ciringi 10 kana ciringi 10 takataka cia rĩrĩ cikoyagwo wanyita makĩambia gũka na idea nyingĩ cia tondũ tũrĩa thirikari ĩtahotaga gwĩkĩra mũingĩ makĩambia kwĩoba no tũteithagie community na gwĩka kaũndũ gaka na community gatũne mbia tondũ tũkĩrĩ jobless that original was the idea so the guys were not criminals at all na makĩingĩra mũno matũũra-inĩ na magĩka mobilization na makĩingĩha mũno na ĩgĩtuĩka a very strong movement tondũ ronire Gen Z movement nene mũno rĩrĩa matuĩkire movement nene mũno rĩ Moi akĩona tarĩ thirikari ĩngĩ ĩrejibomu na meciria make na hau nĩho nginya ũhoro wa rĩrĩ mũrakora kwĩna andũ marũgama stage-inĩ ngari yoka makaihũria ngari magatigwo ikũmi wanyita andũ acio nona andũ mahiũragia ngari makamagĩra no gũtokera mũthigari wa barabara mũthigari wa barabara nĩguo no ciringi 50 rĩ kana 100 rĩ no tekoragwo ekire ngari ĩyo atirĩ no kuoya guoko ni services ĩrĩkũ ũkoragwo ofete zero service and I don't have any issue na thigari citũ in fact thigari ĩngĩ nĩaratakwa nĩ manjĩra nĩ mangĩnyagia twacemania kamagĩra ambaka kũihũria ngari akasimeja kidogo kama tia gĩbaũ na ciringi yake mũndũ ũcio nake wa mũnene heka ũrĩa agwĩkĩra that was the whole idea ya Mugiki they were not originally criminals rĩrĩa mũyonire nĩ matake over athire akĩmaplantĩra oragani thĩinĩ wao amaplantĩra oragani thĩinĩ wao rĩ gũkĩgĩa na gĩkundi kĩngĩ thĩinĩ wa Mugiki kĩrarĩtwo atumia kĩroraga andũ kĩrekanga wĩhia succeed gwĩka ũguo nĩ amathũkĩrie tũkana na mathũkĩrie rĩtwa nĩ mathũkĩria rĩu ũgĩkaĩ wa Mugiki ũbatiĩ kũragwo na nĩkĩo nginya rĩrĩa mambirie kũragwo rĩ andũ mena rĩwa mũingĩ mũno na andũ nĩmoigaga atĩrĩrĩ andũ aya mena iti ya kũragwo ndikawanyita andũ nĩmakinyĩte handũ magetĩkĩra Mugiki ũragwo tondũ andũ mararĩtwo atumia rĩ andũ maraiya indo ciene ũtukũ rĩ mangĩũragwo hatikĩrĩ thĩna so kau nĩ kaũndũ Moi ekire nĩguo one justification ya kũnina gĩkundi gĩkĩ na kũmũraga
and he succeeded. Ciana citũ nyingĩ mũno nĩ cioragire mũno hĩndĩ nĩ kũririkana na gũkĩgĩa na ituĩka nginya kũndũ anake morie nginya mũtarĩ moneka ũmũthĩ ũyũ anake matekĩte matarĩ na wĩhia noguo nĩguo gĩkundi gĩkĩ gĩokire gĩkĩninwo hinya nĩ Moi na makĩhata makĩharagana until today. Iyo nĩ ũcoka njĩra mũndũ ũtũire mũndũ okira ahũthĩra ona Gen Z nĩ mwamĩ embrace mũno tondũ nĩ reka advocacy ya a good governance aroka araplant bills wenate yake nĩ ndingĩigua makiugo wenate yake maroka marahanda bills thĩinĩ wa Gen Z nĩguo bills hĩndĩ ya maandamano nĩrahoti kuandamana Gen Z mebarabara-inĩ na makĩandamana bills kũrĩa thĩinĩ biacara-inĩ magĩtheria makĩigaga magĩciraga magĩthũkagia andũ acio maiya mũno nĩ mathũkire tondũ Gen Z kamati mathũkia nĩ mathũkia aciari nĩ mekwenda kũigua rũciũ kwĩna maandamano ma Gen Z matikenda kũigua nĩ tondũ wa kĩ nĩigua maandamano nĩgethithimũkwo nĩ ũndũ wa indo ciene kũiywo biacara gũcinwo nĩigua maandamano mũkaigua rithathi mũkaigua tiangasi ciana kũragwo tondũ wa rĩrĩ mũthenya wa mbere thirikari ndĩarĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũtũma moe mĩcinga marare ciana tondũ ciana icio ciarĩ na ngacibũ ta ĩno yakwa na thimũ smartphone ta ĩno yaku hatirĩ kĩndũ kĩngĩ marĩ nakĩo and there was no any justification for the government to use extra force to deal with these people no tondũ mendaga makorwo na justification ya kũhũthĩra bullet-rĩ megwĩka atĩa no nginya mangĩakwatire nguru kũgĩa na wĩhangia kũgĩa na ũthũkangia wa indo nĩguo rĩrĩ makona gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhũthĩra mĩcinga magĩtua nĩ andũ arĩa marehangia maraka marandirana nao no rĩrĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ thirikari nĩkoretwo ĩkĩrora arĩa marehangia hĩndĩ ya maandamano-rĩ andũ arĩa marandamana me peaceful-rĩ thigari ithiaga kũmahũra tiangasi andũ arĩa makoragwo me mwena ũrĩa ũngĩ magĩria magĩthagia magĩcinaga biacara-rĩ gũtirĩ thigari yamoria wanita kũrĩa guothe kũiyĩtwo indo kwĩna thigari no thigari cirakorwo ciĩ busy gũcokanĩrĩria na arĩa marandamana arĩa maraiya kũrĩa magĩcinaga biacara-rĩ gũtirĩ mũthigari ũmwe ũkoretwo agĩka akĩndigana nao ũndũ wa kerĩ na nĩ haha nĩho ndĩrenda andũ aitũ manyite ĩyo nĩ strategy ĩmwe ĩrĩa Ruto arahũthĩrire kũmake sure nĩathũkirie Gen Z rĩtwa na kũmake sure movement ĩno nĩamĩmenyithia kwĩ ya Kenya tondũ nĩamahandĩra mĩkora nĩahakwo gĩko ũndũ wa kerĩ nĩguo ahote kũmoraga na nĩguo ahote gũsucceed gwĩkũra nĩendaga kũma-associate na mũndũ ũyũ Rigathĩ wa Gachagua andũ arĩa marekanga wĩicia nĩguo ama-associate na mũndũ ũyũ ũretwo Rigathĩ wa Gachagua-rĩ gũtuĩke nĩwe mafinancaga-rĩ no nginya mangĩrambire gwĩtwo Agĩkũyũ na kĩrĩa kĩrandura mũno ona ti William Ruto ta Njaguruti na Kunda Ngũtume na Tũkũnia na takataka cia andũ iria ciumaga William Ruto thutha ciumĩte kĩrĩma gĩkĩ iria iratumũra kanua ikauga atĩ Gen Z arĩa maandamana nĩ Gĩkũyũ kandi gwĩte Njaguruti cia kuma kĩrĩma ikiuga ũguo mũndũ ũkuga Gen Z nĩ Agĩkũyũ na oimĩte kĩrĩma gĩkĩ ucio nĩ mũndũ ũbatiĩ ekĩrwo kagogo ekĩrwo rũrute kagogo ndakanariganĩre tondũ nĩguo wakora ciana citũ ciũragwo nĩyo nĩ thata ya bũrũri mambrandi Gen Z nĩ Agĩkũyũ gũtuĩka mabangĩtwo nũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua na nĩmatigĩte mũno idea ĩyo because these people declared they were tribalists but the government and its crooks no marageria kũmatindĩka no you are not tribalists you are tribal you are Kikuyu then makaiga no we are not tribals we are tribalists we are tribalists we want good governance thirikari kamera no you are not tribalists you are tribal you are Kikuyu magatindĩkĩrĩrio gwĩtwo Agĩkũyũ nĩguo matindĩkĩrĩrio gwĩtwo Agĩkũyũ kabira iria ingĩ-rĩ thĩinĩ wa maandamano ma Gen Z ciambia kũra atĩ raia fair ni kama kunya kabila moja basi juu wao ndio wanakuwa recognize. Sisi hata tukienda maandamano ndio recognize tunasemekana ni Wakikuyu so kabila ingĩ ĩyoka ciambia kũyehenya ma succeed to brand Gen Z tribal na Gen Z ya tribal mweneo wetagwo chief tribal Rigathĩ wa Gachagua atuĩke connected na Gen Z aya iyo nĩ propaganda thirikari ĩtindĩkĩte na njĩra nene mũno nĩguo magerie kũhotana na kũhaka Rigathĩ wa Gachagua gĩko nĩwe wabandaga Gen Z na Gen Z na Rigathĩ wa Gachagua wabanda ĩrathiĩ gũcina biacara ĩrathiĩ kũiya andũ that is the narrative that the government want to drive wanita so marriage is a national movement
a movement that was fighting for a good governance, Mame reduced into a tribal group, and that tribal group has its own lord, tribal lord. And then Magasoka plant boots inside to make sure not only a tribal movement, but a tribal movement full of goons, destroying the country and fighting and vandalizing businesses. So I can tell you for free, William Ruto is trying to score maundu meri guthukiria Gen Z ritwa kumeta tribal kumahadira goons moneke ni andu abihangia na at the same time kumahe mutongoria wa Rigathi wa Gachagua urama finance. You know, that is the narrative, that is the agenda. Na nichokuona trade strategically, my brother, strategically we have now omukagia wa idori wahaneka huko Central Kenya, not Mombasa, not Kilifi, not Western, not Nyanza, not Oyere. From a very neutral point of perspective, Western ndio maandamano wale namo ilikuwa silikuwe hama wale mwenye wa kirele wa kubukubu na Gen Z 26 kwa na maandamano silikweli no utekiro uhadia waido vikani ndio wao gutindika pio gutindika na gatindikiriria Gen Z ne kabira hii iyo ni succeed wega kabira hii kwa ngire national security basi imejale vikani kama yatre basi hapo plant hao mwe sitimu mkia Kilifi na timu mkia Western na timu mkia Nyanza lakini mkia hali kiremai niko agenda itwa kudimisha na mmoja wa tribal yole kenya bakirema niko kwenda ke another thing makao makiwatre it's only people from Central Kenya who have a problem with government. They are the only people who are not comfortable when another person from another tribe is a president. They have been living that narrative. It's only us we have a problem with William Ruto simply because he became a president from another tribe. But ni watu marasile ni watu marolo ni mfudi mbisa na vikari maana wana kana wega siliwaambia ni wale tu wako na shida na uongozi wangu simuona wameanza kuchoma mali simuona wameanza vita, but that is not the case. That is not the case, and that is why today mimi kama mtoto wa Mlima Kenya I want to tell our people from this region wana biashara wote tukae chini tukubaliane tusikizane tushikane tulinde biashara zetu. Wale ambao wanakuja kuchoma mali yetu, wale ambao wanakuja kuchoma mali yetu, hao ni watu ambao they are organized, ni watu ambao wanatumwa. These are not normal villagers. These are not normal villagers. These are not people from our region. Hao ni watu wanatumwa, watu wanapangwa, and then kwa supermarket hii, and then kwa biashara hii with a certain aim of certain politicians. There is an agenda that they want to drive. There is something that they want to achieve out of it. And in this case, wale wataumia ni sisi watu wa biashara. Wale wataumia ni sisi the innocent Kenyans. And because President William Ruto anatumia akili ya Jaramogi Kururia kuongoza Kenya, William Ruto anatumia akili ya Oscar Sudi ya kuongoza Kenya. That is why today sababu wa Kenya ambao ni innocent waliunga mkono maandamano ya Gen Z, William Ruto anawaachilia biashara zao ziporwe bila hata kutuma askari walinde, kwa sababu wanatumia akili kama ya Jaramogi Kururia, which is very wrong. Kwa sababu police station goods zilitumwa zikachoma police station, goods zilitumwa zikachoma police station. Kwa sababu ya hiyo anaachilia wale wa Kenya wengine ambao ni innocent wateseke wakiharibiwa mali yao na hizi tuma askari kwa sababu wanataka kutupanish kwa sababu polisi zote zilichoma. Hiyo ni kutumia akili ya Jaramogi Kururia, because the Jaramogi Kururia who ana post that is exactly what William Ruto is doing. Kama leo nimesikia akisema sijui kila nani wauliwe. Yeah? I am calling for a mature leadership. William Ruto, I'm calling you. Sisi kama jamii na sisi kama Wakenya tunataka uongozi ambao umekomaa. Wacha kutesa wanabiashara, wanatumia wakora na wanasiasa, na unakataa kutuma askari wakawalinde simply because you want to punish them. Odoamu iso very important. William Ruto na kile kidogo kwa pause. Na vile wa Mount Kenya ni era 2%. Sio ushia kuona ni.
na ena 2% already naona kile mali githiu magitigacoka so ora arageria gwikari ni kumuhurithania ni kumwikira guoya mutuke mudete mwana guthukangia indo biũ nginya mũgive up mũmenithanie na Rigathĩ wa Gachagua tondũ wonire inyuĩ ta mwĩrĩ wa ndore makĩgeria kuuga atĩrĩrĩ indo cirathũkangio tondũ mwĩrĩ wa Raila wanyu nĩ mwĩrĩ wa Njoroge mũthuri mũgima wa kĩama mũthuri wa kũrarĩra mbiacara Rigathĩ deputy president mũthuri ũtang'araga wabici ya DP agĩthiĩ kũburũka-inya iria ingĩ mũiria wa Rigathĩ akĩburũka-inya arĩa angĩ akĩmoyagĩra kũu no tondũ mũthuri Rigathĩ gĩtĩ-inĩ rĩ Muigai ararĩa tũbia tũrĩa aheirwo andĩkirwo nĩ William Ruto twa board ya music copyright rĩ nĩ tondũ wa tũbia tũu rĩ ndonire akĩra andũ atĩ mũracirĩrwo indo kana kwa irio arĩa tondũ mũgaraira Raila ũcio aragia ũhoro waguo rĩ aenda kuga nĩ mũndũ tũriga gwa Gachagua kana nyita so tondũ William Ruto ena 2% kĩrĩma no ũhoro wake gũkũ nĩ mũrĩku ndĩramenya ũguo arageria kwĩna kũhũrithanio andũ macirĩrwo indo andũ marũe biũ macoke meo mũrarũa tondũ wa Rigathĩ wanyu nĩ mararũithania which is very contrary mũthenya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua na gũikĩria Muigai ũraigire Rigathĩ nĩ Raila na nĩkĩo andũ aitũ mararũa na nĩkĩo andũ aitũ maracirĩrwo nĩguo Muigai wa Njoroge araigire mũthenya ũrĩa Rigathĩ aingatirwo thirikari-inĩ he mũndũ wandamanire he mũndũ waciirĩirwo kĩndũ he mũndũ wathũkĩirwo kĩndũ hĩndĩ ĩyo aingatirwo thirikari-inĩ rĩ nĩguo Rigathĩ angĩatũmire gũthũke kana thaa ici hĩndĩ ĩyo Rigathĩ gũtirĩ kĩndũ arenda you know in politics gũtirĩ gũkoragwo with coincidence mũndũ aciirĩrwo nduka harĩa ĩ Rigathĩ ekũgĩthi kĩ ona hatirĩ already kĩrĩma ĩ gĩ thutha wake he's not fighting to take over the leadership of this region because as we speak now mundu wa control kĩrĩma rĩ Rigathĩ wa Gachagua and they are behind him and his DCP so ndarabatara atĩ gwĩka maũndũ cia Obama atĩ andũ mamũvote hinya already people are following him Gaicona gaicio kwa tũzo wa Rigathĩ wa Gachagua so whoever is sending these goods to vandalize and to steal from our shops ni mundu urenda inyuĩ gũtũhũrithania na Rigathĩ wa Gachagua nĩguo abe again and that must be William Ruto who has 2% popularity in Mount Kenya region na njĩra ndũtũ wakuma ũmũthĩ mĩario ĩrĩa ĩrario na mũthuri wa Njoroge ĩyo nĩ thũ itũ ya rũrĩrĩ ũtingĩtuĩka wewe nĩ ũrahe tũbia twa music copyright kambũri-inĩ tũrĩkĩrwo William Ruto nĩ karatũma ũtumũre kanua gakwĩra andũ atĩ kũu kwanyu kwĩna Raila nĩkĩo mũracirwo indo kana mũkarũa. That is very irresponsible. Very irresponsible. Thank you. Hey, koguo nĩ wagĩkĩrwo kuma kwĩ mheshimiwa kijana msafi tugacũe na tũka kwaria ma na rĩu tũkĩrĩkĩrie tondũ mathaa maitũ nĩ magĩthiĩte mũno nĩ tũrakĩonia mũndũ ũĩkaine ta economic advisor wa president ũrĩa ũĩkaine ta bwana mheshimiwa Moses Kuria nĩ aragĩkorwo akĩresign na rĩu we ona nĩ werĩte Moses Kuria nĩ wega agĩũke mwena wa kĩrĩma ikĩũĩ kana rĩu ũguo aragĩkire nĩguo mũrakĩendaga mũrĩ ta andũ a kĩrĩma na hihi aragĩũkire rĩu agũgĩkorwo akĩkĩgwa mwena wa DCP kana agũgĩkorwo agĩthiĩ mwena ũrĩkũ Moses Kuria rĩ he mũthuri wa mũtarĩte wega mũno mũthuri wake etagĩtio rũrĩrĩ rwitũ wetagwo Sohidi wa Viviana na mũtarĩte wega mũno mĩeri 3 ũguo mĩthiru akĩmwĩra Moses uma kũu rĩ ũthiĩ kũrĩa andũ anyu marĩ na akĩmwĩra ũroretha mũno ndũgetĩkĩre gũtuke wĩ mwena ũcio thiĩ ũgethe andũ anyu kũrĩa marĩ na akĩmwĩra thiĩ ũgethe Rigathĩ mũthiĩ mwĩke atĩa mũthiĩ mũikare thĩ mũbange ũhoro wa andũ anyu na mũthenya ũcio namwĩte ciugo cianyu cia bata mũno no rĩu thĩna wa Moses rĩ ndanarora thaa nĩma thirikari-inĩ no aima rĩrĩa gũcacĩte mũno na rĩrĩa andũ aitũ mahũrĩtwo mũno na rĩrĩa andũ aitũ mahinyĩrĩirio biũ na rĩrĩa andũ aitũ marabangĩrwo thirikari-inĩ ĩyo aikarĩte hau advisor andũ aitũ magabangagĩrwo na ndangĩaria no wega nĩ ariũka no twarora thaa rĩ mahinda marĩa Moses Kuria oka rĩ kwĩna mairia na kwĩna nduma tũtiramenya oka atĩa na mũkĩra ũrĩa oka naguo mũndũ ũgũtwo Moses rĩ nĩarĩgĩte gũikia kamũhwa kauga atĩrĩrĩ oka harĩ nĩarenda gũtuĩka SG wa kĩama kĩa Jubilee kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ kĩrĩa twagĩra inyuĩ rĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩatũkania maita merĩ
nĩ kũrĩ ambunge makomera wa thirikari na nĩ kũrĩ anini mabuataga Uhuru wa Kenyatta. Nĩ kĩama gĩtarĩ gĩakorwo gĩkĩmenyaga wega, nĩkĩo kĩama kĩrĩa aiga gũtuĩka NG wakĩo. Kĩama gĩkĩ rĩ kĩna thĩna nakĩo tondũ andũ arĩa matigĩtwo hau wakĩo na arĩa angĩ na Wambũgũ rĩ wĩra wao o gwakĩa rĩ nĩ kũrora Rigathĩ wa Gachagua. Wanyita o gwakĩa kĩama gĩkĩ nĩ kũrora Rigathĩ wa Gachagua. Kĩama gĩkĩ nĩkĩo Moses aricaithĩ wĩra oke atonye NG. Atonye NG rĩ maita wa Mũcomba, wa Mũcomba nĩ aingire kĩama kĩa DCP ona ndarĩ akorwo witũ gũkũrika nĩ aingire hĩndĩ agete gwĩcokithia no twamũthimĩra rĩ arokĩte gũthigana. Nĩarĩkĩte gwĩcokithia mũthenya ũmwe atũkonie kũrĩa kĩama-inĩ no twamũthimĩra rĩ okĩte gũthigana rĩ mũtume. Wa Mũcomba twaria nawe thaa ici Jubilee na nĩ kuo marathiĩ kũnyitana Moses Kuria na matirathiĩ kũnyitana tũteithanie na kũrũa mbara ya gũkombora bũrũri. Hau nĩho twĩna thĩna ho, tũtiramenya makũnyitana na njĩra ĩrĩkũ na twatuĩria mũno rĩ ndĩrona ta mangĩkorwo matũmĩtwo nĩ William Ruto moke na Wa Mũcomba maingĩre kĩama kĩa Jubilee nĩguo moke makoroge magerie kũgarũkania kura cia kĩrĩma na magerie kũrũa na DCP. As we stand right now, DCP nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩiguĩkanĩte bũrũri wa Mũgĩkũyũ na nĩkĩo kĩama kĩrĩa thaa ici kĩna face ya Kenya tondũ ndakũria nginya ũhoro wa Western na ũhoro wa kũrĩa kwa Maathai na ũhoro wa kũrĩa Coast. Koguo kĩama kĩrĩa William Ruto aretigĩra mũno 2027 gĩgatũma ainũke mũciĩ nĩ kĩama kĩa DCP na ngwĩciria nĩ meciria makĩo nĩkĩo Moses marĩkana na William Ruto ambĩne mwena ũrĩa oke na oke kwahoteka oke aingĩre kĩama kĩa Jubilee maitare na Wa Mũcomba maitare Wa Mũcomba rĩ makoroge Rigathĩ wa Gachagua mehithĩte he Jubilee. Wanyita na niĩ no njĩre andũ aitũ Moses no tũtarĩirie wega mũno ndaiguĩte nĩ ũrandũmanĩire ũraigĩte nĩ ũgũthitanga atĩ nĩ ndĩrakwarĩrĩria mũno. Niĩ ndiaragĩrĩria maũndũ ma gwaku mũciĩ, njaragĩrĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa public domain makũigue tondũ warĩ mũrutĩre wa thirikari. Tũrakwaragĩria tondũ warĩ a mũcara witũ Moses, no thikĩrĩria wega biũ Moses, tũrakwaragĩria tondũ warĩ a mũcara witũ no warĩ a igoti ritũ na nĩkĩo tũrakwaragĩrĩria as any other leader or any other politician. So tũtiaragĩria maũndũ ma gwaku, we don't speak about your private matters. Moses tondũ woka harĩ nyũmba itũ nĩngĩ kwĩhoka no ũtũtarĩirie mũno nĩkĩ gĩatũma ũka ithaa rĩrĩ woka gwĩka atĩa na ũrongoreirie gwĩka atĩa. No njĩre andũ aitũ na mũthikĩrie wega mũno Moses aingĩra kĩama kĩa Jubilee maitare na Wa Mũcomba kũu ona maiga one term mũtikametĩkie mũtikametĩkie. He style ĩmwe ĩhũthagĩrwo nĩ rĩrĩ mĩkora ya ngeto. Mĩkora ya ngeto rĩ ĩngĩkorwo mũici ũmwe nĩ ekũnyitĩtwo kwa mũtino rĩ na nĩ kũrahũrwo nĩ mobu rĩ ona maingĩra mobu-inĩ ĩyo makamũringaringa ũguo kĩnjaro magacoka makiugagĩrĩria magacoka makĩrwo atĩrĩrĩ ama sasa tumemchapa sana wacha tumhurumie hatarudia tena kuliko tumchome juu tumemchapa vizuri najua sasa amepata adabu. Mĩkora ĩyo ĩkahonokia mũndũ ũrĩa mũndũ ũcinagwo akaga gũcinwo mũndũ ũthiaga gũtuĩrwo ũru akaga gũtuĩrwo ũru makamũhonokia strategically. Matinamuhonokia na bunjo matinoka kũng'ang'ania na kĩrĩndĩ mamba maingĩra kĩrĩndĩ-inĩ na mambia nake kũmũhũrahũra makobe tũkundi twa wana watamwĩrwo kiugagwo nĩ andũ amwe haha rĩ watamwĩrwo andũ aitũ mũmũthikĩrie wega mũno kwĩna wantamwĩrwo ũkorwo kiugagwo Wa Mũcomba na angĩ hau na wantamwĩrwo rĩ ndĩrĩ ngoro-inĩ no wantamwĩrwo rĩ moneke matirĩ mwena wa William Ruto no gwatuka rĩ magacoka moke ũguo makungĩte moige mũndũ ũyũ tondũ ena tamu ya mũico aracoka twĩke atĩa no twarie. That is the agenda. Otherwise thiĩ na any issue na Moses. I don't have any personal issue na Moses. Tutire twatunyana mbeca, tutire twarwa nake, tutire twatwarwa biacara, tutire twatunyana naka, tutire kĩndũ twaragia nake. I only criticize him when necessary because ako katika uongozi. Koguo ũguo Moses aigĩte nĩ ũgũthitanga rĩ if anything no ũgũthitanga nĩ tondũ wakwa rĩ mũndũ ũcio njaragia rĩ fine. Sawa, koguo tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ mheshimiwa. Thank you very much. Tũgire show ĩno nĩ yagũkorwo tũgĩkĩeducate andũ aitũ kũeducate bũrũri ũrĩ wothe na nginya arĩa makĩrĩ nja wa bũrũri nĩguo magakĩmenya maũndũ ũrĩa makĩhana tondũ maũndũ maya ma siasa andũ aingĩ mahota kwaga gũkorwo makĩmenya nĩkĩ kĩragĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩkĩo twagĩũkire na show ĩno harĩa hakĩhithĩtio kaũndũ tũgagĩkorwo tũgĩkahithũrania kũrĩa gũgĩkĩtwo wega tũgagĩkiuga nĩ gwagĩkwo wega, kũrĩa gwĩkĩtwo ũru rĩ na tũgagĩũka tũgagĩkiuga nĩ gwagĩkwo ũru. Koguo rĩ niĩ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ no ngũkorwo ngĩcokeria mheshimiwa
agikorwo akikiuga ciugo ciake cia mwisho akirengerane namba yake afu nie njokererie double karabishon iria twina cio turekereirie njuge nĩ thayũ na njĩre andũ aitũ pole na mũno arĩa indo ciao cirathũkangirio na andũ arĩa marahũra biacara mena hahũ mũndũ ũcirĩirwo kĩndũ gĩake ndĩmwĩre nĩ pole mũno mbara no mũramenya kũrĩa araima na niĩ no ndĩmwĩre nyũmba itũ mũtigetĩkĩre kũhũrithania na Rigathĩ gũtirĩ mũndũ araiga kĩndũ gĩake gĩthũkio na Rigathĩ gũtirĩ andũ arĩa ahũrithania in fact no mũndũ ũrutĩte wĩra mũnene mũno nyũmba ĩno itũ no tũcokanĩrĩirie agĩũka tũtiaga na election no tũcokanĩrĩirie aratwambĩria kĩama na nĩwe mũndũ ũrĩa ũkũhũthĩka na njĩra nene mũno gũtũma nyũmba ĩno itũ ĩheo gĩtĩo koguo mũtigetĩkĩre kũhũrithanio nake maũndũ mao mothe mũrona mararehwo na ateti nĩguo mũhũrithanio nake na njĩra andũ a biacara tũtigũkoma na tondũ gaka no gatu karahĩtũka-rĩ ya na nduma ĩhaga ũgĩthera-rĩ andũ aitũ gaka nĩ gatu karahĩtũka na nduma ĩhaga ũgĩthera-rĩ thikũ ici nini ciĩho tũtigũkoma mwĩtĩkĩre andũ aitũ nyũmba tũnyitane tũrangĩre indo citũ kũrĩ mĩkora ĩyo ĩratũmwo nĩ anaciaca ĩgoka gũthũkangia mwĩtĩkĩre twambe tũnyitane twambe tũrangĩre indo citũ andũ a biacara mũkorwo mwĩna ũrũmwe na mwaigua hũĩ kwĩna andũ atĩ mwaigũka maroka ĩyo kũhinga biacara mũkora no ũgĩcokia mũrango-ĩ no mwacokia mũrango mũgetana mũkarũgama tũtakĩrĩ iguoya aca tũtirĩ iguoya mũtigetĩkĩre kũguoyohio mũtigetĩkĩre nĩ ũru mũno nĩguo kwĩna anake 10 matũmwo hau ũguo ahũre etĩte kahinga biacara thaa ĩmwe nĩ tondũ nĩ kwaigua kwĩna anake maratũmwo magakorwo macokia mũrango nĩ tumĩre bara ithuĩ arũme tukabilie na andũ arĩkũ na andũ acio because these are goons organized well paid by the politicians and we know them namba yakwa nĩ 0706 na niĩ ndikoragwo na mbengi noyo ngoragwo nayo ndĩcenjia ndingĩũra ndikwĩhitha mũndũ na thĩna na niĩ enda kũnyitithania nyite tondũ niĩ maũndũ marĩa njagia ndingĩtiga kuona tondũ nyitithania ũhoro wa ma so that is my number 0706 959 so thank you very much tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ we wĩroragĩra show ĩno ĩrĩ yothe na ngakũririkania harĩa hothe ũrakĩrorera angĩkorwo nĩ gũkũ kwa mũndũ ũĩkaine ta Honorable Kijana Msafi kũrĩa kwa Mombi TV kũrĩa kwa Kikuyu Star TV kwa Castro Media kwa Gĩkeno na Wambui na kwa Gĩkũyũ Flavour Media kũu guothe ũgagĩkorwo ũgĩsubscribe hau na nginya kahinda kangĩ on behalf of Kikuyu Star TV nĩ ngetwo DPP reke nĩ tuonane show-inĩ ĩyo ĩngĩ.